no turathie na mbere na kuhunjia horo wa mwathani tukiharagiriria andu ni undu wa maundu maria makiri kuo ni we nyendete mathako wewe wa mathako timu ya Rollball irathie Bangladesh kana guguthia atia timu ya Rollball nginya hau tukinyite irathie Bangladesh na witikio witikio twina muinge no mbeca tutire turona taru muna ndobia cigana turendwo milioni 8 na nuthu 8.5 million na ino ni World Cup ino nita World Cup ile thiago kana Olympics ni mathako manene muno kuri muthako wa Rollball ino no World Cup no horo wa kumakania muno ni ati aire twitu a Kenya ni ona be mu thiina wa thi yothe koguo marathie ku defend title yao as world champions oguo magiaga guthie tungiko tufirite thi yothe riu koguo twina witikio no turakihoya mbeca itukane na witikio nigetha mahote guthie ihare ngucanio igukinyira minister wa mathako Dr. Hassan Wario nire kumukinyira na rucio kiroko twina appointment nake undu wa mbere na riu tukuhoya nigetha agakinengera cheki na agitwirire cheki magire ukorome mali mweri 17 nginya mweri 24 mweri utwerekeire na less than a month no muraki hari no murathi gwetha na mbere gwethaga na witikio taira turatindire kanitha-ini tukimahoera makirehage ki nio maroire gikombe namba igiri kia Soya Award iki kia Soya Award riu tura celebrate gaira tukimahoyagira ni undu ni mehariirie thank you muno patuma ukunyita ugeni ni ngwenda kuigua woni wa kanitha makire kuringana na utachiro rathi wa mbere wa bururi ni kenda kumutikana kwa wake nyethe thank you muno ndio tukiwa direct na ndiracoka nayo ndaigua na ndito tuna nejega thank you muno thank you haya gukugarurie na shuka mweru cio ni mutugo wa Njoroge wa Githĩnji rucine arikia kwamukira mugeni na ni wega Njoroge wa Githĩnji ni wikaga wega thengio muno mwiroreri na muthikiririo Inooro TV haria hothe uri thiini na nja ya bururi wa Kenya riri ni ithaa ria keri ria tabarire Inooro rucine kuria tugucaragiria ageni kuma kundu gutiganite magoka tukamoria maundu ngurani maundu maria megututeithiriria gwaka micii itu gwaka matura maitu ona gwaka bururi witu kanitha ni kindu gia bata muno hari bururi na kanitha ni wa bata muno hari ukuria wa bururi o wothe uhoro wa gwitigira Ngai ni uhoro mwega na ni uhoro ufatie gwikirirwo ni andu othe na njira iria yagirire na nikio rucine rwo muthi tucaritie bishop kana mutungatiri wa kanitha nigetha oke twaranirie maundu matiganite ma kiuteti ma kiutongoria ona horata wa kuya kura tuigue kanitha irugamire ha tondu togwenda kurondoiga kanitha ni gituge gia bata muno hari ukuria wa bururi na ti hindi bata ucio woka kana wambiriria tene wa tene tondu kanitha ni ya bata muno hari maundu matiganite gukiri uguo twina Bishop David Thagana ni wa Glory Outreach Assembly makoragwo kuria kawa wedani ti mugani muno guku anoka no ndakiriga guka na nimwe wa andu aria mahianaga mawoni mao kana maragia miario yao ari na wiathi ucio wa kwaria na ndakoragwo akihithirira undu hindi iria ekwaria na nimwe wa andu aria ingiuga mahianaga motaro na njira iria njega na njira iria yagirire ungikorwo na kiuria kana mawoni o mothe ni cioke kuhitukira Facebook page citu toria wataririo ni mundu gwitwo Njoroge wa Githĩnji nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe Bishop David Thagana geithe kana karibu sana kwa Inooro TV ndageitheka muno Kamau niguo ndakena ni gukorwo kwa Inooro thengio muno ona ni no ndakena ni gukuona niguo ngo wakuhana atia ngo ni kwega tuthiete na mbere wega niguo kuruta wira uria mwathani atwitire no turathie na mbere kuhingura makanitha tugithomithagia hunjia na tukiheaga ciana cia ndigwa gia kuria na githomo ona tukihunjagia uhoro wa thayu ni tuthiete na mbere wega uga ati wira uria mwathani amwiteire ni wira uriku ucio mweteirwo ni mwathani mwathani atwitire wira munene wa mbere ni gutuma andu ni kuhoyagira andu na kumathomithia guikara wega muturire-ini uyu na muturire ucio ungi ugoka nigetha matigagikare ningi wega muno mariganirwo kuri muturire ungi wa keri ni guikara tugiteithagia andu guikara na thayu nigetha maundu maria mareka mageka mena thayu na riu mwathani atigire atwira tuthie matura mothe kabila ciothe na ndurire ciothe tukimamenyithagia uhoro wake tukimathomithagia na tukimabatithagia riu uhoro ucio niguo wira aturutaga mundu amenyaga atia ni mwitire wira ni mwathani tu ni kiuria kiega muno Kamau mundu amenyaga ni mwitire wira tondu wambiriria gutura muturire-ini mundu ni ambagiriria kwiuria ati niki giatumire njuke muturire-ini uyu na wambiriria kumenya kwiuria uguo ungikorwo kwaniriria na Ngai wega
Ngai ndahithaga mundu undu ona umwe koguo ni akuhota gukuonia na kumenyithie wega ni kia gwitire tariu kuri undu we wikaga ni itangihota gwika na ni kuri undu njikaga utangihota gwika tondu tukoragwo tuhetwo iheo tofauti na iheo ni ithiaga ituranite na kiria Ngai atwitagira kuri undu mundu ekaga akaigua niguo akenagio niguo agika na wika wika wega makiria riu koguo mwito ni tumenya na njira nyingi na riu kuhoya na mahoya mahano toguo turariria nawe tungenaria na Ngai ndimuria anjiteire kiria kunjira thank you muno Bishop David Dagana mundu kuhaniriria na Ngai ni mundu wa muthemba uriku ni mundu ukoragwo agikara muturire hana atia ni mundu hana atia na njira nguhi mundu kuhaniriria na Ngai ni mundu wa mbere timugani kwe Ngai ni mundu uceraga kwe Ngai na njira ya mahoya ni aranagiria na Ngai niyo ni kuri hinya ungi ukoragwo ri iguru wa hinya uri akoragwo naguo ni akoragwo hinya wake ta mundu ukinyite handu na kwi handu atangitwara we mwenyewe ni mundu ungihota guthie mbere ya Ngai na njira ya guthoma kiugo giake na athie mbere ya Ngai na njira ya mahoya ni mundu ungihota kwaraniria na guthie nyumba ya Ngai na thikiriria uria Ngai arauga kugerera andu ake na njira iria ciothe Ngai aragia nacio mundu ucio tumugeri nacio nacio atiriri kwaraniria na Ngai tatariria makiria Ngai narageria mundu ni muno kama Ngai arageria mundu muno tale mahinda mumwe rira ndathomaga ri ndi kuria thukuru ya Licau kuria Nyandaro to ni kudathomeire ri ni ngihoya Ngai ndendaga muno kumenya Ngai arageria oguo ri ndendaga kumenya Ngai arageria andu ati tonda na thina muingi muno ndo ni hindi cukuru ya bagiriria twathia tukirugagira tugikara kuguo riu hari na mathina maingi muno no muthenya umwe Ngai ngithoma kiugo kia Ngai kuma ibuku ria marua ma mbere ma Johana imwe ngeigua tori guo turariria na Ngai akinjira ati tungiuga tutiehetie nego tutuaga Ngai wa maheni no horo wa manduri thiine witu ngeigua otoguo raigua ngeigua Ngai akiugo-ini icio na niguo thoma ndathomire ngenda kumenya njaja yuno gwika atia ngikaikuruka ngithoma hau mwari wa kenda wa marua macio makiuga no tungiumbura mehia maitu we ni mwihokeku na ni agutuohera mehia maitu mothe na tutherie ngeigua haha hena horo wa kumbura mehia no ndiamenyaga uguo ni kuga atia ngithie gucaria kuria mundu ngindariria wega ndathire maguru kundu kuraihu muno nginya kundu wetagwo Kamba technical ngikora kiungano kia youth ngithikiriria ngitaririo wega ngitaririo ngiumbura mehia makwa noguo niguo ndahonokire mweri 24 mweri wa kana 1982 ngiumbura mehia to ndaiguire Ngai akinjariria na riu ndaheana ngerekano yo tondu hindi yo ndari kamwana kanini nigetha njuge atiriri arageria kuma aria nini nginya thuri tani nginya atangathi ta kama wa Njoroge Ngai ni arageria andu ona twa twina Ngai no kwaririe ajire o undu na kwere o undu thengio muno mehia ni ki mehia ni undu uria wothe ureganite na wendi wa Ngai kiria giothe kingikorwo gikararania na wendi wa Ngai tari kuria mugunda-ini wa Edeni wendi wa Ngai wari andu maikare Adamu na Hawa maikare wega muturire mwega magikaga wendi wa Ngai na wendi wa Ngai ugitaririo wega kuri Adamu na Hawa makirwo rere mutikari ha mutigekio no mwekio no ruria mareganire na wendi ucio undu uria wothe ureganaga na wendi wa Ngai ucio ni mehia umuthi uyu he maundu maingi muno kiugo kia Ngai gituonetie maria tutagiriirwo no korwo tuki-involve namo macio ni mehia koguo undu uria wothe urathii ukiregana kinyume kana ureganite na wendi wa Ngai ucio niguo twitaga wehia mbere ya Ngai ri mehia ni mari githimi kana mehia ni mehia gutakumakania ni rihia inene kana inini mbere ya Ngai gutire rihia inene na rihia inini mehia mothe ni undu umwe rihia ni rihia no riu ni gukiri maundu maria mangigutonyia mehia-ini marikarikiru makiria no ungikorwo wehetie mbere ya Ngai kuhera kuria ubati kuhera wehetie rihia riria ungite inini no kumwona kuria mundu uria wehetie riria ringitwo inene no mbere ya Ngai mehia ni mehia tari mundu angeia ciringi 10 aya na mundu ungi aia bilioni 10 mbere ya Ngai mehia macio ni mahanaine ni mahanaine
utire ehia inini na ehia inene ngai ndaroraga namba icio cia ciringi 10 na bilioni ngai aroraga muoroto uria utumire uiye na muoroto uria utumire uiye 10 no gukorwo hihi ni kuringana na thina waku uria uigana na ni ndaia bilioni ni kuringana na thina wakwa riu koguo tondu na wandu ni makiya kuringana na uria mathiite maraihaniririe na ngai kana uria mathiite kana uria mabata mao mahana kana uria meririria mao ma mere na miikarire yao mahana koguo mbere ya ngai ngai akorwo na bata muno na muoroto uria uratumira twike uguo tureka motivation kana kiria gi thiini witu tondu ngai ndakiroraga maundu mananja yaroraga methugunda maitu meciria maitu mundu ucio aragia 10 angiona ciringi angiona bilioni ndangikira uguo ngai ndaroraga uria tuhana nanja aroraga meciria na ngoro citu cirathugunda atia thengio muno Bishop David Thagana kwanyu ni muroya kura witu ni turoya kura ona yakwa imuhuko na riu tukoya kura tukayandikithia tugacoka tugathie tugaconfirm ati twi register ineo nigetha tukorwo twi tayari tondu ni tubati gukorwo twi tayari na riu ndumiriri one yo turahutia niguo kuri a Kristiano amwe hihi marahuthia horo uyu wa kuya kura mundu akarigwo ni yake kiugo kirauga ati horo wigie kura na ithurano mandiko mangai maugaga atiriri ino ibuku ria Hosea 4:6 andu akwa moraga ni kwaga umenyo mundu ucio arahuthia ni kwaga kumenya no angimenya hinya uria uri thiini wa kura ndangimihuthia ringi kwaga umenyo gwake ni kungituma ore na ore hamwe na family yake na kanitha wa hunjagia na andu aria angi ni kwaga kumenya hinya uria ena guo mwenyewe uria ukagira thiini wa kura tondu hinya ucio ri ni hinya uria ngai ahete mundu ucio wa guthura mutongoria uria angienda amutongorie na athura mutongoria uria angienda amutongorie maundu make ni maguikara wega kuringana na uguo athura aga kuoya kura na age guthura mutongoria uria angienda amutongorie uguo ni kuonania ati etayari gutongorio ni mundu wothe ore ungi mutongoria haya riu ri mundu uyu ni oya kura niguo mo Kristiano ni atekira uria Bishop David Thagana wa mwira ni athie ni oya kura akamenya atia no eguthura niki abatie kurora nigetha auge ati amenya atiriri hinya uyu ndinaguo wa kura no ndinayo ri ngauhuthira atia nigetha ng'ania wang'ania kana ng'ania wang'ania korwo niwe ukundongoria miaka 5 ha Kristiano tukwamba gucoka hara twambiriirie ndereti itu nawe ha ati kana ngai ni arageria andu riu mundu yakwamba ahoe ngai ngai amuteithia mutongoria meciria-ini make na amuonie uria mundu uria wagiriire riu ni koragwo riri ikinya ria mbere ria mukristiano wothe mahoya tutitigaga na thutha na mbere ya maundu maria mangi mothe twambaga kuhoya tukoria ngai undu wa keri ngai no acokie mahoya macio na njira ya guguteithia guthikiriria mundu uraria toguo ndiraria tondu ngai akeragia na njira nyingi na akiaria akigeria gukuonia ni maundu mariku makoragwo hohe mutongoria mwega ngai no akwariria hindi urahoya riria uroria iguthura u igwika ata na kure no yakwa mundu ahingurira Inooro TV athikiririe Kamau wa Kang'ethe na Bishop Thagana makiaria aigue rora mundu wetigirite ngai ucio ni undu wa mbere hari gucaria mutongoria mwega mundu wetigirite ngai na gwicira riu ithuothe yothe nikionete uhoro wa gwitigira ngai na by the way murakira wega muno ni undu wa guturehera kwihitithio kwa Donald Trump life tondu riu au ni murakira wega muno tutinda tie maira mangi turaikarire hau turerorera ire rathira ukona mundu uyu uri aragia hindi ya campaign riu Bible ena igiri tondu uhoro wa gwitigira ngai nduri hindi uriraihaniririo na mutongoria riothe ona ciugo agicokera haria aracokera na Bible na nigire ona riu twagiuka mucii tutirakiona mutongoria wa bururi agituhoera gukaura na uhoro ucio ndubati kuhuthio Kamau niguo ucio ni uhoro munene muno tondu ngai arutaga wira na wathani na niatiite wathani muno authority niatiite muno mutongoria wa bururi angihoya ngai no atie wathani ucio o ta uria we na nie tuli athuri gwitu micii
Ngai nete yaga wathani witu tondu tuli ciongo ndaigua mwena ndereti ngimu kana thutha au amutongoria kuhoya na mbura ikaura ararega muno rega muno ona ni horo cio ndaigua ngerete muno no ndauga hoya kaingi ndauga hoya kaingi uguo na angihoya ungumani uthire ahoe ukabiro uthire ahoe ngaragu ithire no tuone maundu magicenjia muno tondu tuguiga Ngai ni atite wathani niguo haya undu mwe waiga tugithi guthurana turone mundu utigirite Ngai undu ungi ni uriku undu ungi tubatie kurora wa mundu tugithi guthurana tubatie kurora mundu wina kioneki kioneki kibata muno na utongoria wothe mwega wambagiriria na kioneki na gutire mutongoria utari kioneki ungitweka mutongoria kioneki ni ki kiugo kia Ngai kiugaga atiriri thiini wa ibuku ria Zaburi 29 mweri wa 18 kuria gutari na kioneki kionaguo andu ni gutua matuaga mikwa kana andu ni kura moraga gutua mikwa ni kuga mundu ageka uria kwenda gukira waigua ni ugweka ugeka uria kwenda gwika tondu gutire kioneki kioneki ni bica ya meciria bica ya meciria ya uria maundu magaikara thutha-ini uria ungienda maikare thutha-ini tiguo mari thaa ici no niguo ungienda maikare thutha-ini na bica yao eheanagwo ni Ngai kuri andu aria mamwihokete na aria mamuhoyaga uguo twarithie ni kirega muno ni kuria kana Ngai ni aragia bica eheanagwo ni Ngai na eheanagwo kuringana na maundu maya matatu na nemo yethoge na kioneki Ngai aheana kioneki kuringana wa mbere kuringana na uria we ui Ngai ni ui Ngai ni endaga andu maikare matahutite ni wenda Ngai andu maikare matamuraihiriirie ni Ngai ni endaga andu maikare matekuragana matai na ukabira matai na ungumania ucio no wa mbere uria we understanding yako ya Ngai uria mui undu wa kere uria utuma kioneki Ngai ene kioneki ni uria uhotete kumenya mahandu haria uraikara kana circumstances iria uri thiini wacio tariu uguo ungikorwo wi thiini wa wina thina muingi muno wa mbeca circumstances icio wina thina muingi ha maundu urenda gwika maingi ciana itirathie thukuru ke circumstances iyo ri kana hau uri ri ni urahota kumenya uria hana kana kuri uri andu ni maranyua ni mareka maundu maria mangi matari mega kana tariu haria turi right now haria turetha atongoria a mwaka ungi understand circumstances iyo kana haria uri na undu wa gatatu ukemenya we mwenyewe ukamenya uka understand self ukamenya iyo ira wena cio oti uri ungika ungikorwo ina maundu macio matatu ni ukuhota kugea na kioneki kiega ugea na good understanding ya Ngai understanding ya circumstances iria uri thiini wacio na understanding ya self riu uguo niguo kioneki giukaga Ngai agakuonia atiriri no ume haha uri umuthi uyu uthie haria ukwenda gukorwo uri miaka 20 guka kiu nikio kioneki na nikio mutongoria mwega ni uri urahota kuona haria county kana sub county yake gakorwo iri miaka 20 kana 30 guka urahota kuona haria thiri bururi ugukorwo iri miaka 30 kana 40 guka ndikaigua tukiaria uhoro wa vision 2030 mundu urahota kuona kuria tugakorwo turi hindi iyo ri ucio bice wena akorwo umuthi ucio niwe wina kioneki thengio muno Bishop David Njagana maundu meri tubatie kurora wa mbere mutongoria kana mundu witigirite Ngai ucio nundu wa bata muno tugithie guthurana mukaro wa mundu wa muthemba ucio namba 2 mundu wina kioneki na ni twirwo ati kioneki kirehagwo na kana ni maundu matatu toria Bishop Njagana atariria hari no ndungi wa gatatu Wanjiku na ciana ciake abatie gukarora githi guthurana tondu riu ni kura aroya Wanjiku ni abatie kurora mundu wina uigirereki integrity bata muno na ni wega muno arore andu aria enao na aria maroka kwaria na riu ona ni kwagirite muno matuku maya tondu andu maraheo nginya kamweke ga kwiaria ona guku kwanyu kwa inoro no muramahe kamweke mundu kuhota gutariria agatariria kioneki kiu giake wega tukaigua akarorwo akoria ciuria uguo andu moragia makahura thimu makoria mundu kiuria uhoro ucio no kuhota kumburania igireki wa mundu angikorwo igiuka haha uguo nyambiririe kwaria ni ndirenda gitikia kundu kuna mundu anjurie mbeca citu cia munanda irio utari warutiria wira ucio ni mundu hau ni turateithia muno kurehe uigirireku andu matuike accountable na nie ningena muno ndaigua andu makiaria na muno makiurio ciuria cia maundu maria mamegi uguo mundu wina kaundu ka matuko kana hau thutha gekirire giko uigirireku wake mundu ucio tutegirwo kumukwiriria wakinya ni ndithurana reke ndikauga tutia no kumukwiriria tondu ninge tutiagiriirwo ni gugikua andu na maundu maria magikire matuko matene
no twende kuona agarurukiga muturire-ini ucio wake ri agarurukiga kuma yambia citu cia munanda ri haria hacokire hagiuka agituika riu no tumuhote kumwihoka mwaka uyu ni undu wa mbia cia thukuru iria turahotha ri riu ugaruruku mundu ni agaruruka kama mundu ni acenjagia agacenjia nginya ugakora mundu ahanaga Paulo we tuthomaga Biblia arifaraini agacemania na mwathani akaigua kiugo akagaruruka na akagira mundu anagera ngero agatuka runde kugera ngero ringi muno makiri akerira na agacenjia hindira tukuga ati we ni waire mbia citu cia munanda ndubatiĩ ũka kũrũgama gũkũ we nĩ wa ire mbia cia thukuru tũtigũthura we nĩ wekire ona ti gũtua tũkorwo tũgĩtua cira na kiugo kĩrauga tũreke Ngai akorwo nĩwe mũtuithania Kamau andũ arĩa mahũthagĩra kiugo kĩu nĩ arĩa marenda gwĩtetera ngĩigua mũndũ amberia kuga atĩ ndĩranduĩra cira Ngai ũtuanagĩra cira wambe ũthikĩrĩrie wega biũ tondũ mũndũ ũcio erekeire gwĩtetera he kĩndũ akũhumbĩra he kĩndũ arenda kũhumbĩra macira mangĩ makoragwo metuĩte angĩkorwo nĩ warĩire mbeca ciahothetwo irĩ cia kũgũrĩra ciana mabuku rĩ hau hatirĩ mũndũ ũragũtuĩra cira werwo nĩ warĩire angĩkorwo he mbia ciarutirwo cia gũthondeka kabarabara kau ka matũũra rĩ na nĩ ma nĩ ciarutirwo nĩ andũ rĩ na we ũgĩtuĩka atĩ nĩ wonekete tarĩ we ũngĩhokerwo na rĩu itironeka rĩ hatirĩ mũndũ ũragũtuĩra cira no kwaria mararia ũhoro wa ma ũrĩa wana koguo hau hatirĩ ũhoro wa gũtuĩrwo cira na rĩu ũcio nĩ ũhoro wa ma na nĩ wega mũno andũ mahote kũhũria andũ accountable arĩa marenda gũthura kana kũmaririkania maũndũ ona maugĩte nĩ megwĩka tondũ integrity nĩ kana ũhoro ũcio wa ũigĩrĩrĩku nĩ wona wanjĩra ona hĩndĩ ĩyo wanjĩra weke ũguo ugĩte kũhingia irĩko ũcio nĩguo ũtũmaga tũmenye ũigĩrĩrĩku wa andũ integrity nĩ wanjĩra twĩke ona ũgeka ũguo wanjĩra nĩ ũgwĩka ona ũgeka ũguo thengio macio nĩ matatũ hena wa kana gĩtugĩ gĩa kana hihi gĩtugĩ gĩa kana rĩ nĩ mũndũ mũramati mwega wa indo tumuitangi na mahinda na iheo indo ithatũ mũndũ mũramati mwega wa indo akorwo nĩ mbeca ta ithuĩ twaria ũhoro wacio mũramati manager steward nĩ mũramati mwega wa mahinda ti mũndũ wa gũteagĩra andũ mahinda ũkamera nĩ ngũka kũmwarĩria thaa 4 wacoka ũka thaa 10 andũ matinda hau mahũtĩire hau tondũ Wanjikũ ndarĩ na gwa gũthiĩ na mũndũ ũcio na Wanjikũ nĩ akwendwo amenyerere mũno tondũ Wanjikũ nĩ ahũthagĩrwo ũru mũno mũcemanio ũgetanwo erwo nĩ thaa 10 agathiĩ agatinda hau mũndũ agoka mathaa merĩ thutha aratu Wanjikũ ndarĩ na wĩra wa kũruta na Wanjikũ atinda hau na ciana ciake na ndarĩ na ũndũ areka hau ũguo na nĩkĩo ona ũrona rĩmwe nĩ kũrathiĩ gũkagĩa na thĩna wa andũ nginya ũhoro ũcio wa kwĩyandĩkithia kũrĩa tũrathiũrũrũka nĩguo tũraigua rĩu ũgakora mũndũ nĩ arauga rĩu niĩ ndathiĩ hau ndatinda hau ũguo no ndĩna andũ kahũa-inĩ nĩ ngwenda gũtithania nao ndiĩ mũndũ ũcio nĩwe wĩra wake ndĩrathiĩ koguo nĩ wega Wanjikũ akorwo arĩ informed mũno makĩria so ũhoro wa kũramata mahinda na indo cia andũ na iheo iria nacio akorwo nĩ mũndũ wĩna kĩheo nakĩo na nĩ endete mũthure ndwĩra kĩmũgeni na andũ acio maramũthura koguo nĩ monaga mũndũ ũyũ nĩ mũrathime mũno na meciria good warora rĩ twambe tũkinye itugĩ icio inya rĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai mũndũ wĩna kĩoneki mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki na mũramati nĩ ũrona ta twĩna andũ acio Kenya andũ acio mekuo Kamau na nĩ aingĩ no rĩu thĩna ũrĩa ũgĩaga ho gũkũ Kenya na kũrĩa kũngĩ guothe rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũikaraga mũno tũgĩkamona no mekuo na gwĩciria mwaka ũyũ wathira na mĩaka ĩngĩ ĩho nĩ tũthiĩte tũkĩonaga ũkona mũndũ ũrĩa eka maũndũ ũkona ĩgithĩ andũ aya no makoragwo gũkũ ũmwenda kĩrĩ Matiang'i wa Gĩthomo ũrĩa arekire tũrambĩrĩria kũrania ĩkaĩ gũtũraga andũ ta aya gũkũ magũkũgarehe ũgarũrũku ũguo no mũndũ ũcio no igua ararĩ o gũkũ na no Mũkenya na no wa gũkũ gwitũ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Michuki githĩ ndakĩrĩ o kuo na akĩrehe maũndũ marĩa areire na ũkarora ũkona mũndũ ũyũ ndarĩ kĩndũ arenda ndareka ũndũ atĩ nĩgetha aheo kĩndũ nĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũrona kĩoneki gĩa kũraihu mũno ona wamũthikĩrĩria ndagĩka 5 peke yake ũkaigua niĩ ndĩrenda gĩthomo gĩakorwo gĩkinyĩte hana ndĩrenda barabara igakorwo ikinyĩte mĩthiĩre mĩikarĩre safety road safety na kĩigakorwo cikarĩte ona nĩ mũndũ ũrahota biũ kuona haraihu nĩ arahota kũmenyerera indo na aheo kamwe kĩarie nĩ ũkũigua akiuga maũndũ maya ti hinya wakwa maragia ũhoro wa nĩ timu ĩrĩa ndĩ nayo
na Ngai ũndeithĩtie bogate adocio meku no ne hinya muno komona ne hinya muno kuoneka kwa andu me kwetuka igeranio kana kigeranio giki kia maundu mana uguo ni kuga andu aria oru ni waingi na ni mahumbiraga aria ega na Wanjikũ agika atia aria oru ni aingi mahumbirete aria ega niguo uguo ni horo aingĩ ni oru no ningĩ to oru aria ũndũ ũngĩ kaingĩ na kaingĩ maũndũ mega rĩ nĩ magaga kamweke ga kuoneka Mwathani augire atĩ andũ nĩ mendire nduma mbere ya ũtheri andũ nĩ mendire nduma ona no ũkore andũ atano mararũgama gĩtĩ kĩmwe no ũrĩa mũkora biũ gatagatĩ gacio ukore andu niwe marenda niwe marenda tondu andu nimendire nduma mbere ya ũtheri na niguthia ũguo ũgakora atĩrĩrĩ mundu ũyũ wĩna nduma nĩ arahota kwĩyaria mũno na kwĩyaria na reke ngwĩre twarie ũhoro wa kĩoneki no gĩkorwo gĩkĩoneki kĩũru na gĩkorwo gĩkĩoneki kĩega no gũkorwo kwĩ mũndũ wĩna kĩoneki atĩ akiuma mĩaka ĩyo ĩtano nĩ agakorwo etongetie na akagarũra gũtekũmakania aragera njĩra ĩrĩkũ koguo andũ acio mekuo no nĩ matuĩkaga nĩ mahumbagĩrwo nĩ acio makoragwo na kayũ kanene na magakorwo na ũhoro ũcio wa gwĩka maũndũ na njĩra ĩkuoneka no rĩu nĩronania maũndũ makĩgarũrũka tiga matukũ marĩa maitũ ma tene tarĩu media niĩ ndĩrona ĩgĩteithia mũno matukũ ma nĩ mega mũndũ kwĩrwo ke haha atĩ endie kĩoneki gĩake na acoke orio kĩũria ũcio ndĩraigua arĩ ũndũ mwega mũno tondũ rĩu hau no ho tũrĩmenyera andũ acio na arĩega rĩ kuno kutule mamenyera ona ku icagi-inĩ tarĩu maũndũ marĩa marathiĩ na mbere haha ona na ku icagi-inĩ nĩ ũgũkora andũ makĩũrio nĩ andũ ciũria o icio makĩũrio nĩ andũ we ũgũtwĩkĩra atĩa tondũ andũ nĩ maraigua mĩcirĩrie yao nĩ thiĩte ĩkĩgarũrũkaga ũgũtwĩkĩra atĩa waugire nĩ ũgatwĩkĩra ona andũ atwĩkĩire kuma rĩrĩa twagũthurire wĩkĩte atĩa ũkaigua mĩario kana discussion iria irathiĩ na mbere nĩ very informed itihana ta mota tene koguo andũ acio nĩ mekuoneka tũkĩanjĩrĩria ndereti ĩno Bishop Thagana njugire kanitha nĩ ya bata mũno na nĩ gĩtugĩ gĩa bata mũno harĩ ũkũria wa bũrũri ũmũthĩ ũyũ ũngiuga kanitha iranyita itemi rĩrĩkũ kana nĩ atĩa mũreka mwĩta kanitha tondũ no kĩwĩthio tũraruta wĩra witũ inyuĩ mwĩta kanitha na mũrĩ andũ a bata mũno rĩ nĩ atĩa mũreka gũtigĩrĩra atĩ Wanjikũ ndekũhenio nĩ aya mendire nduma mbere ya ũtheri Wanjikũ ndekũhenio nĩ aya oru atige arĩa ega thengiũ mũno rĩu kwanja nĩ hĩndĩ wĩra witũ wĩ mũingĩ mũno ihinda ta rĩrĩ wa mbere nĩ tũrahoya na ngwĩrire tũtitigaga mahoya tondũ mahoya nĩ mongo itũ na nĩmo matũteithagia kũgarũra maũndũ kwĩ maũndũ tũgarũraga maruire tũkahoya ona tarĩtie na rĩu koguo nĩ tũrahoya mũno na nĩ tũrathomithia andũ arĩa tũhunjagĩria kũhoya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ aiguaga na nĩ acokagia mahoya ũndũ wa kerĩ nĩ tũrathomithia andũ gĩthomo ta gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo gĩa civic education tũkamathomithia tũkemera thiĩ woe kura wĩyandĩkithie thiĩ ũkonfamu ũtigĩrĩre biũ atĩ rĩtwa rĩaku rĩho na ũtue itua atĩ mũthenya ũcio nĩ ũgathurana koguo nĩ tũrathomithia andũ na nĩ tũramathomithia nginya ona ũrĩa mangĩona mũtongoria mwega na rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ kanitha ũngĩrora kanitha nĩcio ikoragwo na andũ aya makoragwo magĩthiĩ na mbere na kwenda itĩ ũguo nao no tũramarĩria na nĩ tũrathiĩ na mbere na ndĩrakena mũno niĩ nĩ kuona ũrĩa makanitha mathiĩte marutithanĩtie wĩra mũno ũgakora ũrĩa kanitha iraria ũndũ ũmwe na ũgakora nĩ iratonya thĩinĩ wa maũndũ ma gũteithĩrĩria mũingĩ tarĩu na gũkũ mwena wa Nyandarũa kũndũ kũrĩa ndaragwo constituency rĩ kũrĩa niĩ ndathomeire primary gwĩtagwo Raiceri primary school kũu nĩkuo ndathomeire ũgakora tũnyitanĩte makanitha ona tũtirenda kũmenya ũthiaga kanitha ĩrĩkũ arĩa alumni arĩa twathomeire Raiceri primary ndaragwo constituency tũkeyũria atĩrĩ tũthondeka atĩa primary ĩyo nĩgetha performance yagĩre ũgakora nĩ twaka kĩrathi ũgakora nĩ twagũra mabuku twĩ makanitha maingĩ ti kanitha ũmwe na ithuĩ strategy itũ ya gũteithia itũra rĩu nĩ maũndũ maya merĩ gĩthomo thukuru ĩyo na makanitha koguo makanitha macio mothe mekũu tũkamarehe hamwe tũkamateithia ũrĩa mangĩka nĩgetha mahote kũmenya roro yao toguo ũranjũria tondũ ti kanitha ciothe ciĩ roro yao tũkamateithia kũmenya roro yao na rĩu ũguo nĩguo tũreka kuma matũra macio aya thengiũ ndĩrenda tũhũmũke no mbere ĩyo rĩ mbere ya tũhũmũkĩte Bishop Thagana tene rĩ na ti tene mũno rĩ kĩndũ ta mĩaka tũthiĩte mũno mĩaka ta 20 ũguo mĩthiru hĩndĩ ya wathani wa Moi kanitha nĩ yaragia mũno na kanitha nĩ yarutaga ndũmĩrĩri
thirikari ikainaina atongoria makahauka na makainaina umuthi uyu bururi uyu na maundu maingi muno mara kimemerekio na maraheanwo no kanitha ndiraigua kamugambo wayo ta hindi iyo ne ngudi ada mwaguthirwo ngudi ada na gwikirio kindu kana niki giatumire kanitha ikire muno kirigithani na hindi ya tene kama akang'etha ona koroko hindi ngudi ada ya guthanagwo ni hindi yo wagweta ya mwoi tondu mundu abatara uthie State House ukaria ngima kana ukanywa cai ukiria waheo ugakira koguo na ni guo kwaragio muno kanitha tutingikirio ni kiria kiraheanwo na kira twikite ni riri ni turorete ukona mahinda maria turaikara na itho ndui ni tuthia tugithomaga kuringana na maundu mahana itureo ni ire ithurano cia ngiri 2013 na icio ingi ni kuri hindi ya kwaria ni kuri hindi ya gukira na hindi tukiraga miaririaine ya kwaria na andu no ndukorwo tukiaria na Ngai na mahoya kwi hindi tuhoyaga tukariria Ngai na kwi hindi twaragiria andu riu haria turi ta kanitha gwiciria ni wonete ona thirikari ni menyete hinya wa kanitha riu githe ndurakiona nginya ni gukugia na the retired bishop agituika nyakurugamirira EACC utiari maundu ta macio tene githe ndurakiona riu ona maundu mangi maingi kanitha ni ra consult on polio directly twirega kwaria nawe haha riria andu mathia makiuga ABC maume ndio tukirugama na kanitha tukiuga andu ni maranirie na magikara thĩ makiaraniria maundu maria tukoretwo tugikata kanitha kana tukiaria ni makoretwo magithikiririo gukira uria mathikagiririo hindi iyo na riu mathikiririo ri nikio utaraigua ngucanio teyo yari ku hindi iyo gutia ejo mundu wareitha uthie State House kana kuria kungi uyo kirio kuheo uinuke kwari na ngucanio nene muno no riu ni kurathikiririo ni andu ni marathikiririo no kona ni mathie makiheagwo magitonyagio thiini wa utongoria koguo maundu ni mekugaruka thengio muno Bishop David Njagana rora gikombe kiu kina ki tugicokereria mwiroreri na muthikiriria Inooro TV haria hothe uri gukorwo ngirora ciuria na maoni iria mututumeire thiini wa Facebook page cito ya Njoroge wa Githegi na ni Kamau wa Kang'ethe umuthi ni kwega kiria nyendete nikio ndareherwo gathubu karia ka ngũkũ ya kienyeji na filifili njuguma njega yumaga ikuriro kuguo kiria na kiriorona umuthi ukiu turari uhoro wa andu ethi gikiumite na kuu matu-ini gigatukora haha kiumite micii-ini yo miaka ya mbere ya mwana ya mbere 7 niguo oyaga maundu maria nginya muturire-ini wake atakariganirwo ukondo no rugari na mucii ni ukagwetha wendo nginya ngi ni mahikaga tene riu kuhika tene ni tondu ni rwendo uretha niki turekira thiini wa ciana citu twi busy muno na mathaa macio tutingiona magwikira kurio tukimethera ni twiyuria atiriri turethera u na no tugatigira niguo mwaka wa githurano kinene ni mwaka uria atongoria ama mekwiyumiria ni undu wa andu ao wi mutongoria wa ma Royal Media Services ni kuranite ati thirikari-ini cia matura MCA na mubunge nio atwarithia anene a uthii wa na mbere ceceni cia radio cia Royal Media ni irakuhe mweke wa kwaria na aikia akura gicigo-ini giaku imwe kwa imwe umataririe kiria kingituma maguthure angikorwo niwe kana urahuranira giturwo kia MCA MP women rep senator kana governor tuma SMS wajiririe na ritwa ria ceceni iria ungienda ndumiriri yaku imemerekio ucoke wandike ritwa riaku namba yaku ya thimu namba ya kibandi udumwa na ya kandi yaku ya kura county constituency na ward yaku kuri namba 22884 kana 0708 805 445 tuguteithie gukinyira aikia akura gicigo-ini giaku na njira huthu maririe na ruthiomi rwao ukorwo uri ikinya rimwe mbere.
thangi muno orege mwiroreri na muthikiriria wa Inooro TV turathi na mbere na ndereti igie murugamo wa kanitha maundu-ini ngurani megi utongoria uteti na wathani na tuna Bishop David Zagana ne wa Glory Outreach Assembly ndero gwithia muno ni mweshimiwa Esther Gathogo mubunge wa Ruiru ndaga ile kaisa Gathogo yesu ne mweshimiwa itu kule kanitha-ini ya Kahoho Eden ni tutaithanagia maundu maingi. Asante sana. Atiriri Bishop bururi uyu witu ri wa Kenya ri gicunje kinene kia aikari akuo ri kana kia Kenya ri ni Akristiano kurigana na aria magika mathafu ndigociria he mu Kenya utoe Ngai niki tuma mehia makoro me maingi ugu kuma kuri atongoria gukaginya kuri mwananchi na andu ngine hoi Ngai thegi muno kiuria kiu ni kiega na negocoketi haria ngauga andu ni mendire andu mambere otheri na nikio gitumaga maundu maingihe mehia na riu tole tugira haria ka mundu ni mundu na kuma kiambiriria mundu ni mundu na kuma mugunda wa Edeni haria mundu ombeiru mundu ni aturite ari kaundu kau ga kwenda gukararia na kwenda gwika maundu na njira ingi tofauti na nikio tugira haria mbere wa Julia wihia nikengwirira niria turakararania no na wendi wa Ngai riu andu ni maturite na kaundu kau ugu no ngirora ona kana gaciaru gatanagie muno gukura gakinyaga handu kona gakiro macukari ni kararora tondu ni karacuthiriria kana ni karonu tondu ni karona hena undu wa wihia koguo ni kuri uhoro ucio wa wihia gukorwo ri kuo na riu ningi maundu maria mega hindi ciothe ni gukoragwo na conflict kana ngucanio ya utheri na nduma ya wega na uru na guku turagitura muhuro uyu wa rio guku ni kwandu mena mwiri na thakame koguo maundu macio no magathie na mbere Ngai ri Ngai niwe mundu wa indo ciothe oguo nginya ona ithuĩ niwe watumbire mehia marehirwo no mehia marehirwo ni Shaitani na ungithoma kiugo kia Ngai na Shaitani ndombirwo ni Ngai aumbirwo ni Ngai no kiambiriria-ini na niho ndiracoka kaingĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ Ngai ndombĩte Shaitani akoragwo akirehe uru Ngai ombĩte maundu mothe me mega ibuku rĩa kĩambĩrĩria ĩmwe yugaga Ngai ombire maundu mothe na akiuga ni mega ngithiũrũrũka akĩhana ta mũndũ ũrĩa makĩra kĩgeranio akarora akauga nĩ mwega akarora Kamau akauga hau nĩ biũ akarora Thagana akauga nĩ biũ maũndũ mothe marĩ mega no wathiĩ hau mwari gĩcigo gĩa ithatũ kĩa ibuku rĩa kĩambĩrĩria maũndũ makambĩrĩria gũthũka tondũ wĩhia na nĩ wĩkiraga nĩ kũria kĩũria kĩu kĩambĩrĩria-inĩ tondũ wĩhia nĩ waingĩrire mũndũ ambĩrĩria gukararania na mubango uria Ngai abangite uria wari mwega uru ukingera kuma hau tukiambiriria kugia na conflict kana ngucanio ya uru na wega na kuma hau wathiathianga na hau mbere ukaigua Kaini ni aroraga mũrũ wa nyina ugathii uguo riu koguo ngucanio ya wega na uru ituraga ukuo na ngucanio ni etuheaga wĩra uria turutaga ta hunjia wa kugeria kuruta andu mwena uria na kumarehe mwena uyu tuhana ta mung'ethaniro na thirikari ithuĩ ahunjia tukoragwo tuhana ta thirikari turageria kuruta andu kuria kũru-inĩ kuria moko-inĩ ma Shaitani tumarehe wega-inĩ nigetha maikare wega mũtũrĩre-inĩ ũyũ na magaikara mũtũrĩre-inĩ ũcio ũngĩ tondu twĩna mĩtũrĩre ĩrĩ nĩguo rĩu ta gũkũ kwanyu Ngoa-rĩ muongagĩrĩra arũmĩrĩri atĩa na njĩra ĩrĩkũ nĩ wega kiu nĩ kĩũria kĩega tuongagĩrĩra arũmĩrĩri he maũndũ mana twĩkaga marĩa rĩrĩa tumekĩte wega biũ ũrĩa Ngai atũteithĩtie nĩ matũmaga andũ maigue nĩ mekwenda kũrũmĩrĩra Ngoa ũndũ wa mbere nĩ kũhunjia tũhunjagia ũhoro ũrĩa mwega tukahingũra makanitha tukamatwara kũndũ andũ matarĩ mamenya ũhoro wa Ngai ngucanio icio tũraria ũhoro wacio matũraga mahoyaga indo na maũndũ tukahingũra makanitha ũngĩthiĩ Turukana ũngĩtonya Turukana ũmũthĩ o harĩa hothe ũngĩgweta GOA nĩ ũkwĩrwo biũ nĩa tondu ucio niguo wĩra turuta wa gũtwara injiri kũu ũgakora kũndũ gũtararĩ thukuru gĩcagi gĩtagwo Katman Village rĩu ũmũthĩ ciana nĩ 1,000 na ciana 26 ireka KCPE nginya Kamau nginya gũthiĩ form 1 ithuĩ nĩ ithuĩ tũratũmire mũndũ kuma gũkũ athiĩ Katman Village ere mwana matrici ũrahĩtũkire rĩ nĩ ithiaga secondary na ithiaga ũno tondũ na matiũĩ koguo ũhoro wa Ngoa nĩ kũhunjia tũhunjagia tũgathondekera andũ mĩtũrĩre tũkamenjera maĩ tũkamahingũrĩra mathukuru tũkanyitithania makanitha wa kerĩ ũhoro wa compassion ũhoro wako nĩ kũiguanĩra tha ithuĩ nĩ twendete mũno kuona mwana orphan
akigea na handu araigua ne ena muciari na riu koguo nikio tuhotete kugia na micie 8 guku bururi-ini uyu witu ya gutungatira ciana cia ndigwa ciana 400 itwetaga mam na dad tondu cio GOA ni erutaga wira ucio mwana ucio akauma street agathie ungithie na Ivasha umuthi uyu oria mundu wari kuo miaka 10 mithiru guku street ciana cia street kai ciani hanyihire guku ya gukwira ciakuirwo ni mundu wetagwo Thagana igitwara na guku thikina ngobu nikuo iroragwo na guku strong town na kuria kungi na andu angi magikite uguo koguo horo cio wa compassion niguo twekaga uthie Mairo 4 ukore Rehema Children's Home kuu uthie haria kwina Kirose ukore strong tower uthie haria Mai Mahiu ukore Beat the Drum uthie Muiga ukore Ken West uthie Tharaka ukore Mwanyani uthie Kambaine Joska ukore CCRC ciana turageria guthondeka miturire yacio undu wa gatatu ni horo wa thayu tariu twina wira muingi muno turathiururuka tugithomithagia andu thayu maundu macio twaria tukamera oya kura wiyandikithie ni ukaumira uthurane na muikare na thayu na ukabira mutikaro leo ukabira muno maundu macio mothe mangiagithia andu thayu na wakana tukathomithia tongoria tongoria ni tuiguaga biu ngoro-ini citu tungirora tongoria na tuthondeke tongoria mwega maundu mama mangi ni meguthii magirite good mwena ciana 400 na micio yothe watariria muna mathukuru murahingura na mugateithia na kundu gutiganite bururi-ini ni njugire wera Njoroge wa Githĩnji muna nginya timu irathie Bangladesh na ndaigua wa gweta rucio ni mugacemania na waziri wa mathako mukimuhe uhoro ucio ndayuria atiriri murutaga uteithio kwa gwika maundu macio mothe thengiu muno kiu ni kiuria kiega muno Kamau uteithio witu wa mbere umaga kwi Ngai agereire kuri andu asirika aria tukoragwo na kana kanitha-ini tumaheaga uhoro ucio tukamera matuteithie na kuri andu maiguaga kioneki gitu twendia kioneki magoka magatuteithia na riu riria twagia na kamweke ga kwariria muthikiriria twari urathikiriria muthenya wa umuthi ni tumwiraga onake kamweke kau keho na agiuka no atuteithie ta riu koguo ni tuteithagio ni andu kuri kambuni imwe itu adopted GOA ta CSR corporate social responsibility makauga ni tukwenda gukuga mushimuna tugateithania na inyuĩ na kuri makanitha mangi maugaga ithuĩ no turemwo ni kuhingura children's home no tuteithanie na Bishop Thagana na GOA tuteithanie koguo tuteithanagia na andu na kuri andu angi makimenyete uria twikaga nginya kuma na kuja na magoka magatuteithia riu koguo ni tuteithanagia na andu ona ndio mukagira uteithio kuri andu tutoi tariu uguo ihinda riri ni gwaka turaga kanitha na turamukira mbeca kuhũthĩra social media ona toa ni ciao akauga ni ndagura ihiga 100 agatuma ona timu ino koguo teithio itumaga kuri andu ta muthikiriria na tawe na uri ungi riu nio magituteithia uguo mwikuo thĩinĩ wa social media biũ social media twikuo biũ tani riu ona ungijetha nginya Facebook riu ungijetha Facebook Bishop Munyere uthagira Munyere ni rio riakwa ungithora Bishop Munyere Facebook ni ukunyona wikuo ungirora GOA website ni ugutukora dukoragwo kuo ona njira ciothe WhatsApp twina tariu kwa kanitha turaka tugia na WhatsApp ya kureithia cia kanitha na riu tugekira mundu wothe uri ukuigua ni ekwenda gwakira Ngai na uria waigua ne kwenda handu hanugunike hagu guruka mweheria thengiũ muno mukoragwo kuria Kahawa Wendani tukoragwo Kahawa Wendani haria wahituka na Kumat stage ya Kwang'ethe hau no tukoragwo niho ungitukora hindi ciothe na ungithie hau hindi ciothe ndungitwaga na riu kwa ihinda riri ono mundu andu aria mundu ungikorwo akienda guteithio undu uria tungihota ona no ke nginya wabici gwitu twamukagira andu wabici itu ya Osops uguo Osops Olympia na difroni gutukoragwo tondu rutitwa hota gwaka kanitha bia citu turotie guteithia ciana na maundu macio mangi aya reke nguria ciuria igiri nigetha tutirihe Zachary Maina ajira gugeithia muno Bishop Thagana nauga ni ngwitikania nake ha uhoro wa guthurana ni ndi muhunjia gukujuja na ndiratiga kwaria uhoro ucio andu moe kura tondu kanitha na uteti ni imwe na kanitha niguo ubataire kuonia uteti njira tondu kanitha niguo utheri wa thi haya mundu ginake egwitwo Lucy Kiaya thengiũ muno ni ndona maoni maku ukiuga uhoro wa show ya Inoro rucine ni koragwo ijaga asante sana Moses Mune kuma na nyukie thengiũ muno Maria Wametho ajira atoria Bishop Thagana atiriri ati Maria ni araigwa mugambo uramura ndakana thurane ucio no korwo mugambo wa Ngai
Maria ucio tumugambo wa Ngai ucio tumugambo wa Ngai ucio no ukorwo ri waku ngenda ukera no wa Saitani kwena metano mingi no thiuthurane no thure mutongoria uria ungienda athondeke maundu maku. Thengio Peter Mwiruri arenda kumenya kuma kuri we tondu andu maracaria ite kana ya maroka makiraga andu mwekura matiroka moko matheri kindu mareka ati andu moe kana matikoe andu matikoe andu matikoe na to ucio andu matikoe no guo niguo turathi gutunjagiria andu tondu ndagika iria woya ciringi 50 cia mundu ciringi cio 50 ni ku influence meciria maku na ni ukuigua ni uriguaga we guilt ungiaga kumuhe kura yaku na ni uru muno Kamau na Wanjiku ni abati kumenya uguo ungiendia muturira waku wa miaka 5 uendie ciringi 50 kana ngiri tono aneo ni mundu miaka 5 gutura na thina ni undu wa gwikira mutongoria wa kuhire ciringi ngiri ungikagania ngiri iyo na miaka 5 ni ile ciringi cigana urohetwo ni mundu ni o mwaka ciringi 200 na ni horo yetho ni muno makiria na korwo andu othe no mathure atongoria ni undu wa maundu maria twaririe horo wamo na mangi maingi turiaria riria kamwe kakarioneka no tukorwo na kundu kwega muno na bururi witu no wagire muno. Thengio muno Bishop Bagana kia mwisho pio we ungienda kindu kana utheri Kamau ni ndaumire ndumaini miaka yothe ndaumire ndumaini ni ngienda utheri na utheri ucio niguo ndirahunjia na utheri niguo ndirenda wa maendeleo na umuthi uyu Kamau nie kuria guothe thiaga haria hothe harario horo utheri na ithe ndiakwira kuria Raiseri primary school kuria ndathomeire kuu ndire kanitha no ndirarutithania wira na kanitha iria iri kuo tariu PCA turekira tairo na nie ndi wa PCA pefa turagura instruments na nie ndi wa pefa na Raiseri tondu ni kuri utheri ingiona mutongoria urario horo utheri we nyitanaga nake kana niku na nikio tukenaga wathi ta handu hena BOM ta ya thukuru teo